Hii kijana anaitwa Ruto, unajua kila weekend anatangatanga tangatanga kila pahali, atakuwa anapitia hizi machorochoro, akiona kuna kitu inaenda kona kona, mumwambie, si namna hiyo? Ĩno nĩyo yarĩ ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kũrĩ mũingĩ wa kaunti ya Nairobi thikũ nini hĩtũku, akĩrongoreria gũtarĩria mĩthiĩre na mĩrutĩre wĩra ya mũnini wake William Ruto. Mĩario ĩno ĩgĩtuthũra ndereti hiũ bũrũri-inĩ, o mũndũ akĩoneka kũgucia na mwena wake kũringana na mwahũ wa kĩũteti ũrĩa mũndũ egemeire. Ũmũthĩ erĩ aya moneka kwarĩrĩria mĩario ĩno kũrĩa matuthũrire mĩtheko kuma kũrĩ mũingĩ ũrĩa ũgwĩkinyĩtie. Yenye mimi nafanya kila weekend huko mashinani, vitongojini, vijijini, hata na huko kwenye vichochoro. Nataka nikupatie report kwamba ile barabara ulitutuma tukaanzisha kutoka Madhadhari pale kuja Siakago mpaka Ugweri, hiyo barabara imekamilika. Ruto agĩtarĩria wĩra ũrĩa arĩkĩrĩirie kũhingia rĩrĩa akoretwo agĩtangatanga gũkũ, President Kenyatta akĩmuongerera kĩbarũa gĩa gũtigĩrĩra waki wa rambu ya thukuru wa Kanyua Bora nĩ warĩkĩrĩra. Waweze kumbuka huyu mama kupitia ile laboratory ambaye mtajenga hapa. Alafu huyu William wakati anazunguka zunguka na kuzurura zurura atakuja kuangalia kama imemalizika, si ni namna hiyo? Mbara ya ungumania ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũhĩhĩrĩria gũkũ bũrũri-inĩ ĩkĩoneka gwĩkĩrwo hinya ũmũthĩ. Atongoria arĩa magwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩa ũmũthĩ makĩranĩra ũnyitanĩri wao gũtigĩrĩra ungumania nĩ wahukio kaimana gũkũ bũrũri-inĩ. Hata kama ni kubadilisha sheria hizo kwa lengo la kupigana na ufisadi na kulinda mali ya umma. The oversight responsibility we have as Parliament achieves the vision of eradicating corruption in this great republic. Othe aya marĩtio igongona-inĩ rĩa kugĩra ũhoro Virginia Njoka na ũrĩa nĩ nyina wa spika wa mbunge ya bũrũri Justin Muturi, ũrĩa wahurũkire mũciĩ-inĩ gwake itũũra-inĩ rĩa Siakago, kaunti-inĩ ya Embu. President agĩtongoria atongoria a ngathĩ itiganĩte kũnyitanĩra na nyũmba na arata kugĩra ũhoro Virginia Njoka, kũrĩa anĩrĩire gwakwo kwa laboratory ya secondary ya Kanyua Bora ĩrĩ ta kĩririkano gĩake Virginia. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.